Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. We begin with sad news where 8 people have died and scores injured following an accident involving a train and a bus. At least 8 people have been killed and scores injured this evening in a crash involving a cargo train. 8 people have died and scores others have been seriously injured in a road accident involving a bus and a train near Morandat Farm in Naivasha, Nakuru. Hena myth ĩragwo atĩ mũgithi nĩ ũrĩ magnet. Tondũ tũrigagwo atĩrĩrĩ, how comes mũgithi no ũkinye into such a point na ndũngĩhota bag ndĩngĩkorwo yahota gũkĩra? Ũngĩkorwo gĩtembea kando ya reri mũgithi ũkũhĩtũke rĩ ũtengerete rĩ rũhuho rũrũ ũdisplacaga rĩ rũhuho rũrũ rũgĩcoka nĩgetha rũreplace vacuum ĩno rwa create haha mwena rĩ nĩwe kũgucagia ũthiaga na rũhuho kũrĩ mũgithi ũkaringwo. Nona hena nyũmba hena science ici ciothe indo ici ciothe nĩ mbeca. Koguo handũ ha gũtinda mũgĩciĩkĩra Morandat rĩ mũtirĩ mbeca icio. Koguo mbeca ici nĩ ikoragwo irĩ accounted ikaywo. Tũtigatengere kuga ndereba bathi nĩ ũrarĩ na mahĩtia nĩ angĩrarorire. Ndereba wa ngari ndakoragwo oĩ harĩa level crossing ĩrĩ. Ndereba wa mũgithi nĩwe ũĩ harĩa ĩrĩ. Tondũ nĩoĩ route ithuĩ twathomithagio nginya raini ũmĩthome by mileage. Atĩ ona ũngĩkorwo nduma-inĩ na tawa wa mbere ũre no ũgũthiĩ na mbere nduma-inĩ tondũ nĩ ũramenya harĩa ũrĩ overhead. No na mũgithi ũgĩũka handũ hatarĩ protected rule 290 nĩ yugĩte slow down to 5 kilometers per hour mũgithi. Okay, asiruwite piu ginya ahakikishe gutire ngari irakĩrakĩra ahũrĩte ho ni piu akĩtie tawa akuhĩrĩria ona ngari cia muona rĩ angĩona itiramuona no iroika hĩtũkĩte arũgame. Akorwo ndarĩ na assistant aume anyitire ngari icio bendera mũtune ginya rĩrĩa rĩtigĩrĩra nĩ ciarũgama ciothe ahaice ahĩtũke. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Mũreri wa Barothi wa Thayo TV, ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ gũkorwo wĩ hau ũgĩtwĩrorera wĩ Kenya, Afrika na thĩ yothe handũ ya rũma. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe, ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũũru, ona hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega, hĩndĩ ĩrĩa tũracaria ũteithio, hĩndĩ ĩrĩa tũroka gũkũrehera kiugo, hĩndĩ ĩrĩa tũroka gũkũhe ũũgĩ na gũkũnora. Na nĩtũkenaga tondũ nĩ ũkoragwo ũgĩtwĩrorera na nĩtũkenagio na nĩ woni waku, na nĩkĩo maita maingĩ ngwĩraga nĩ wega ũga subscribe ĩkorwo subscribe ĩte
na ko we huna no uhote na gutiga comment yaku ni wega muno makiria ni tuteithagia kuhota gwika we maundu guko na njira ire yagireire tutiendaga gutua ni ithuĩ tuwe muno na nikio tubataraga woni waku gatuteithia kumenya haria tuku improve na nigetha Ngai agagĩtũteithia kuhota gũgĩka ũrĩa kũrendekana ti ũrĩa tũreciria. Na muthenya wa umuthi hihi no wega before ngikaribicite mugeni wa twina muthenya wa umuthi nguririkanie ati tabari no rugamirirwo ni Express Terrazzo Center na ni tondu umuthi twina engineer no wega ningi ngikiuge ndio na twa Terrazzo gukirio na ma experts maria magikagira na gutigirira ati flow yo ndiratuka na ni ahana wega. Express Terrazzo Center mari muhari no wabera gutigirira ati Terrazzo yo rekirwo ni rekirwo na njira ria yagirire ndeko imwe ria yagirire na nikio tu invested na maundu mothe technology cia kiriu na mafundi ma kiriu gutigirira ni marahota gwikira Terrazzo yo na njira ria yagirire koguo ikorwo wina site yo yothe rathie na mbere wina mwako wothe rathie na mbere hihi wina apartment uraka tokorwo ni kiganda hihi ureciria kwambiriria kana gigatagati ni gwako uraka no korwo ni cukuru uraka ona no korwo ni petrol station hihi uraka irorete kurika no korwo ni ka flat urarikiriria ni ndio reka finishing na part of the finishing ni wikiri wa Terrazzo gugutuma kure kwa Express Terrazzo Center na nigetha makorwo makiruta wira ucio wothe na matikure hagia goro. In fact wa mera wiguite guku makoyaga bei bacirire muno. Express Terrazzo Center makwendagiria material na oho magacoka magagwikira installation makirira mafundi maria mapartnerite namo agutigirira undu ucio no warikia gwikika mena rori ya gukurehera material ginya site na magagitigirira ati ni ciakinya on time na warutire wira uria kwagirire. Ungenda kumacerera mehare Eastern Bypass ile ya Kamakis mita 200 kana 300 kuma hali RFH Hospital na no wega ona gukimenya ati no macaria na thimu namba ni 0798333000 0798333000 mahurire umuthi na nigetha mwaranirie mufangane na umere parothi eroigire mutuhe discount na koguo ona wathie ho ni njoni ukuheo discount ile yagirire ngiguthaitha uhure thimu before maundu macio mangi mothe tunuko kwina offer thie na mbere tha ici no wega nigetha ndigae kuhetukirire mahinda-ini maya koguo no wega ukenanirie na 0798333000 ndo cio korore mwega. Muthenya wa muthi twina engineer muthuririte muno makiria tukoretwo nake ro haha mahinda kwa mahinda tukoretwo tukera na nganeria tukashare ugi na muno makirio na tugakorwo tugika maundu maingi muno especially maundu-ini maria makihanekire kuria mai mahiu ni njui mundu wothe ukoretwo agiturumiria ni akoretwo akimenya na koguo engineer Kariuki wa Kimiti ni muthuri ukoretwo haha agituhe ugi na ni mundu ukuite ugi muingi muno makiria na hindi ria ndironire mutino wa kuria Naivasha wekika baadhi ya Kenya Pipeline ile iraguthirwo ni reri ndirehurie ino thirikari iragutheria ngikanita atia no ndiracoka ndirikana ciugo muthuri ti engineer Kariuki wa Kimiti akinjira reri iciragia ikoragwo always right riu nginya hau irona ta iri right ni undu gukora handikire na ndibataire kurio kiuria ni raini-ini yayo ni barabara-ini yayo gutire mundu agwo ni kumihutia hihi uguo niguo akuri hihi reri ikoragwo always right. Haya nigetha ngari wegere hau ri mundu no yurie atiriri ni hagu ni kuona barabara ya muingi ya ngari cia muingi kunge kinya ni barabara ya muingi ri reri bataire kugerwo hau kana hihi kwina migiko yaguo ni kuiga kana hihi is there any other method reri yaguo ni gwika nigetha tige kurua na raia itondo handu araigirira ngari na ni rakirira ri no nginya thondekere strict measures. We've seen accidents nyingi nginya ngiri gwikika haruiro kwina ngiri gwikika hau moja and so forth na ingi nyingi muno ona ndigwiciria mweri kana irire thira utagite na to accident to reri not forgetting the Mai Mahiu case no riuri uyu wa Naivasha ri maundu macio meguthira atia tondu barabara nyingi ni ihutanitie na reri hena mahitia reri ikite ifataire ku amend nigetha some of those avoidable incidences citire gwikika kuri no reri ngika nigetha igerie ku avoid maundu ta macio tigari maria makirehagwo ni
nene maundu miumbile maundu tangihota gwithema ta ona gutikona mai mahiu no gungehotire gwithemwo but hena ingite ici cia barabara ri tukiuge mai mahiu ni kahakahai no ici cia barabara itigikire muno I mean tungihota gwithema undu toyu atia ndikire mutaaramu wa maundu macio njaragia na engineer tu no okirutite wira na reri na ni mundu githomeire na reri miaka mingi agaki understand no cio ana korwe ndereba wa migithio na kugu nikio tukire nake guko studio. Karibu sana. Asante. Engineer Kariuki Kimiti. Thank you very much. Good to see you. Welcome. Ndakena ni gutucerera uringi guku na ndiraonire mutino wa mai mahiu ndirakuririkana rimwe na ndiharaihu muno na ndi mundu wa kawaida ndirona hena mahitia itange kuithia Kenya Pipeline muno no ndirarora ndirona haha ono korwo ndioi niguo consult to ndirona reri haha hari na mahitia karibu wabi ugeithie murori wa Baruthi wa TV. Eroleria Baruthi TV ndamugeithia muno ringi nigikeno uko yokete studio no nigetha twariririe maundu maria twaragiriria maingi makonie safety na wira wa reri tondu ucio niguo ndagithomeire kwa reri ndamugeithia muno ndacokia ngatho Baruthi ni undu wa kunjita ringi twariririe horo uyu urahanikire tondu tugaga tiga twacenjirie phrases tukiuga ajali haina kinga ni njugaga kinga haina ajali. Prevention is better than cure. Sure. Now muthenya ucio mugithi waringire bathi haria Moredat handu ndwarithitie mugithi miaka maingi ni njui ni kilomita 647 riria ndonire ndeto icio ni ciahanika I straight knew mahitia na mareri. Okay. Tondu what is a level crossing? A level crossing is a place where a railway crosses the road and barriers are gates or barriers are provided to stop road vehicles whenever the train is passing. Na thino ni njui gucora ngwiciria na ririkana ngiwa ni njui gucora ungirora iyo niyo itagwo level crossing. Okay. Niona mugithi ucio wa blue icio uracorire ri ndacorire ira riria turarikanire ni ngoka nigetha tukihota guthoma tuthome kindu uria ndacoragira reri tugithoma ungirora mbica ni ukona mugithi wa blue wi reri iguru ukite kuhituka level crossing ina ngari ungirora ni ukuona ngari icio ni hingiririe na baria ni ironeka. Yes. Na ngari ni irugamite mugithi wothe ukihituka ni wikaine ukuhituka thaa cigana tondu ni kuri timetable na still ni gwakoragwo na communication between station mugithi wa Kenya 440 yards kuma haria level crossing iri. Okay. Ni hakoragwo na sign ya ndikitwo W wizo. Okay. Ahole honi nigetha onaria mari haria level crossing ini ri magicererwo ringi ni utuku ni macunga hanini ri matigukiigua honi. Yes. Moke mahinge cuma ino maberebere oke na bendera mutune rugamie ngari. Okay. Irugame ngari nacio ni nyandikire itana kinya speed is reduced from 50 yaku hakuhiririe reduced to 10. Okay. Na ni mwikirire kibao kia level crossing gachoka uyu oke ahinge chumeno na akio ahinge ya mweno uyu ugithi utari urakinya o ukite ohurite ho ni piu nietha ngari ici irugame kabisa kindu kingihituka rungu wa chume ona kibikibi. Okay. Cia rugama ri riu kuma hau niro mugithi uguko hitukite na speed yo nomo warikia kuhituka wathie pio wairiria riu mahingure metikirie ngari ihituke. Okay. Riu ungirora mbica iria cia providerwo ni social media kuma haria haha ni kari ni ironania wega hatiri any signage kabisa
hatire speed restriction ya ngari, hatire kibao gya kuonania ni level crossing. Na kuguo dereva wa Kenya Pipeline ri no ndari aware kuri mugithi muku ona kwari aware hari na level crossing. Aya kuguo na rikwa na deje ngi ni kwauraga. Okay. Kuguo hiyo na no kwenda igwire honi to ni ahingite icio. Na mugithi tondu kwari o muthenya thenya-ini ri ndwakitie ta wa mbere. Wagirire gukorwo wakitie ta wa mbere. Either ni muthenya kana utuku ni ocheria. Okay, approach level crossing wakieta wa mbere. Ungirora megithi ya kuria muri akagia maya meri maha iguru na mangĩ flashing light guku thi uguo. Nigetha ni ukuona uri distracted na mnagani ni ukuona flashing hiyo. No riu dereva wa Pipeline ri unfortunately riria arangire reli iguru ri mugithi wari very near. Na section hiyo speed ya mugithi ni 65 km/h. Oh, okay. Ude quite fast. Na gekoile na section no call gear speed ta 50. Okay. So what happened ni atiriri. Lilia approach reli. Aligeiro bathi aligirwo uguo. Bathi already ari iguru wa reli. Na guo mugithi uyu ko mirigite thutha wa kuguru kwa mbere. Na hari kiuria ngukuria warikia ikoragwo njugaga hihi ne myths no ni tukumenya tondu ukiri hau tucokerie tondu ni turi kahuthiraga ku assume no boreke ni ngukuria riu bathi riria yaringirwo gatagati ri thutha wa kuguru kwa mbere thutha wa dereva ri yaringirwo ni coupling hook. Coupling hook niyo inyitithanagia bogi na bogi iri ingi nigetha igucanie na gicomokaga mbere uguo ta biti igiri ni gicuma kinene kiria gihukaga urio bogi iri ingi. Okay. Hook yaingirire thiini wa bathi na of course force iyo ri ndigugitarura bathi. Yes. Alafu nayo frame ya bathi ya bogithi ino ya mbere footplate ikiringa bathi yaringa bathi ya mihugura urona ona ici ndiracora gwaira nona ni ya mihugura iwe githie mitindikite nikio ra igwikirwo ya mitindikire kindu 200 meters da estimate ya mitindikire kindu 50 meters ya mitindika ikimiambura mwena ucio wothe to ni chuma ndungu kumiambura ni kumini ya yatarurire bathi ne githie yumite na ite cia mwena ucio ciothe na andu aria mari hau kuguo yarutire mugithi warutire andu aria maikarite ite-ini amarutire bathi-ini githie makuite nikio wonaga andu amwe mbica-ini maraoyo o kuria mugithi uri tondu mathi ni makuritwo na ite ciao saidi yo yothe andu aya 8 andu aya 9 10 ri ungitara ite cia bathi ri marutirwo ite iria cia mwena ucio ciothe na magikuo magithio nao magithiagwo mahinyanagio cuma-ini icio ku mutingi survive mutiri ndi mugi survive force yo tondu ri nyamu ino itagwo buffer ino iri mbere ino he cow catcher he coupling hook he cow catcher riu yo kwanza niyo egukua bathi na mugithio ni murito to kiongo gikiri ni tani ta 120 kiongo kiri giki urito na gikururitie cuma icio rona ri no ko wothe wari na tani ta 900 so ugitara speed ya 50 times tani 900 ri no average no utari na 50 times 1000 that's 50,000 tons ya velocity. Who force ile kuringa kabathi gakari is so huge ona dereva wa mugithi hihi no kwigite gitaga chuma itigamwe kaze itikamuthece to ni kuingira mugithi-ini. It was terrifying. I tell you, it was very terrifying for these passengers bathi na ni monire magikwa to ni monire mugithi uyu ni wakinya na ni waringa bathi na ni mambiria gutindikwo makiruta go bathi-ini. It was painful. Mahitia ni mao
riu ba ujurie kiuria kiri ukwenda ko tareke ngurie tondu in he bisheno ino hena myth iragwo ati mugithi ni uri magnet tondu turigagwo atiriri how comes mugithi no kinye into such a point na ndungihota bag ndingikorwo yahota gukira this speed 65 kilometers per hour ri ona turerere 65 kilometers per hour ri ni gukuhura raithi muno bere hari riu ona oguo rauga myth migithi ni mythical andu matiuĩ horo wa migithi bere ona ugikiona kigiuka hari ona ungikona urakiona riu ukuna ta kiroka kahora to ni kinene to gakari kanini koneka gitengera kana gakibikibi no kirori kioneka ta kirathi kahora no kiratengera kuguo myth ino yukagira riri wakinyirirwo ri wona niguo yuri ungipanic maguru maremwo ni ku control pedal rigiri you tend to stall ukahuru ukigeria gukirania naguo na ihenya ukorwo wa ukira ri ni fast enough wa uko wa kuringa kuguti myth ino ri yokire ni andu kuonaga ta mugithi ariguo wigucagiria kiuringaga utiri kindu ta kiu gutwika ni ugucagia gutiri magnet iri hau ati magnet no ngikigucagia kinya andu areme hau ka no ngikigucagia iri ungi haria kandu ugakirehe no hari myth ingi andu matari ma understand ungikoo gitembea kando ya reri mugithi ukuhituke ri utengerete ri ruhuho ruru ukudisplacaga ri ruhuho ruru rugicoka nigetha replace vacuum ino rwakiriete haha mwena ri niwe kugucagia uthiaga na ruhuho kuri mugithi ukaringwo nikiona andu aingi magitembea kando ya reri tari ndana twarithia commuter maita maingi wakora haria kibira andu ni mari tendency ya walk along the na ringi ni cutting ini no ngiuka kuhituka na mugithi ri mundu ucio akaringwo na umakando haria no ni agucio ni ruhuho ruru uka kuri place ruru rweherio ni mugithi ri rugakurehe kugukari ni andu maka mugithi ni ugucagia mundu ona rori ngihituka ni wigua ri mugutwarithia ngari nini ri kaundu ni ruhuho so mythi ino ya magnet ri yumaga ni ruhuho kuthii na magnet specific nutiri kindu ta kiu tuthie na mbere riu haria morenda atiri ni hagirire gukorwo na all signage tondu level crossing tugire protectagwo ni reri level crossing ni mugunda wa reri uhitukitwo ni bara kuguo no go protect mugunda wake na megithi yake na reri yake githiti na no we mugithi ukuhituka thaa cigana githiti reri githio mena working timetable ni weno working timetable ni akuonania mugithi namba cigana ona ukuhituka more dati thaa cigana ona na tondu twatwarithagia megithi meingi megithi ta magana meri o muthenya thiini wa Kenya ngima ri riu ta hau more dati hahitukaga mugithi every 25 minutes 30 minutes 10 riria megithi yari mingi no riria yanyihire ri ona matereva toyo wa bathi agakorwo atiriri maita maria ahitukite hau akaboco kurugama mugithi uhitukiri ni manini muno to no ko hahituka mugithi umwe thutha thiku igiri no na riu chances ititairia cia every 20 minutes ati ni rabatara guko hari guarded muno na nikio rira kukagia na reluctance ya riri kwa reri makona matirabatara gwikira baria ici tondu ri ona matituragia megithi na mbeca iria mangikira nyamu ici ri ni marire ni maire makahana mo mathai uri utiga gate-ini ageciria cunge tu ngari ni ciatiga kuingira akariganirwo ndekuigitwo hau ni undu wa ngari iri ingira akuigitwo ni undu wa security riu aya nao mageka atiriri nona hena nyumba hena science ici ciothe indo ici ciothe ni mbeca koguo handu ha gutinda mugiciikira more dati ri mutiri mbeca icio ku mbeca ici ni koragwo ire accounted ikayo na to level crossing ni nyingi thiini wa bururi ri magikia mbeca cia level crossing magana matatu ri na level crossing kwendaga 500,000 gwikira nyamu ici ri giti mbeca nyingi that's 15 million igikiga no ni arume na matia kafrat riu ni uici corruption negligence
niyo yatumire reri ikorwo ni ikaga maundu na riu ningi reri ni ri munyaka wa gukosa mitino igakirirwo. I'll give you an example. Okay. Tariu ungionire hindi ria Umoina yaringirwo haha Umoja. Yes. Ni mugi wa commuter ri. Media yatengerire muno na ihenya gutwira ndereba wa bathi niwe uma na mahitia ona uma na earphone matu ona danete ona muthigari no gwa gwigaga ena kirauni kiongo kauga ehe ndereba ucio ni akwagirire kurugama ni akuiguaga kingora kia bathi kia mugithi ona ni wakitie tawa fine macio mothe ni sawa no ni wira wa reri go protect level crossing ngari tikaini fridge to ngari ni cio ciokaga koini fridge mugithi na ningĩ no wega kũmenya tarĩu barabara ta ĩyo rĩ ici cia gũkũ taũni matatũ nĩ notorious to Will Always Cross citua cienda ihenya mũno but we wĩta reri rĩ tondũ wa ũkire kũrĩa bara irĩ rĩ cia andũ cia gũkĩra rĩ ĩto ndũngĩgeria rungu kana ũgere igũrũ weherere barabara cia kawaida we no wagwo nĩ ũkorwo wĩ very cautious ndukari mugithi waku ndukaringe ngari tondu mugithi waku wina mawatho very strict. Yes na we na hinya fine jogu ni oikaragia githaka kiayo wathi githaka ri wa miugitari issue ni riri mugithi niguo mwene reri ni onyene mugithi na ndirenda mugithi wayo uringe ngari igikirana kuguno reri ego protect mugithi wayo na protect reri yayo no riri hatari mugithi urahituka ri hitukai na ni wega reri imenye ngari ni nyingi kwi mugithi yes koguo ri no ni irioka no icamanie na tu yes ndereba wa bathi no ri ndoi mugithi uri hitukari that is it kuguo we okaga expected atiriri au kora hatari mugithi ahituke na nikyo kagerirwo bump by the way ngorie ri no tukia assume ndereba wa Umoina akiri moriu ndereba wa reri ni arepaga ni metikagirio kunywa na matwa rule 13 ugipatikana we muriu ugiuka wira thino wa kwa reri utithio test woneke uma na njohi muthino wa mwiri uvutagwo hau no karusikira kitu tutianyuaga njohi na waigwa ni urenda kunywa njohi we ona nikavo woe sick shit uthio heo ofu ni ndagitari dikuigiri unywe muthenyo umwe mbere no hakikishe ne yathira mwiri utanacoka wira kunywa kwa irigo riu issue ni atiriri niki giatumire tunyite ndereba wa Umoina na tumuthitange ona gutuika ndamuteithiriria kirikio tonda tumire igoti sheria cia reri rule 232 to rule 290 yakavuku karia gaitu kena wakirire muthi dino kana kore yetagwo general rules cia Kenya Railways yugite atiriri a level crossing must be protected at all time using manned barriers icio ciguithagio ni andu acia reri makirwo kanyumba hau kando maikarage hau permanently no nginye korwo iri protected nigetha ngari ihakikishwo ni ciarugama mbere ya mugithi ukinyete hau kuria muri ikoragwo iri automatic mugithi ugiukore ta kilomita imwe awiri ugakinya switch ya thitima switch iyo ri nio ikitumaga wone kuria muri ciguithagia ciki to mugithi ni wa switch on boom ehinge na hari matawa makanaga maflashaga oguo nigetha we wone marakia red ria marakia green no uhituke utini mugithi muku no mugithi wakinya switch na kuria ugiuka no menye yo yao ni tangagira to ni ukora mugithi urathi kilomita 200 niguo wikinyagira switch nigetha boom igwe ihinge na ciahinga wahituka ningi wathie mbere kidogo ugakinya switch ingi cia ciukire ciehere mativataraga andu kuria moe ningi ni busy muno ni kuri kigio kiuri makaga underpass magakira barabara rungu itukire rungu omatigwo iguru kana magakira barabara iguru omatigwo nigetha kiundu giki gya kwandika andu matindage hauri kana kwa avoid fault boom barriers ire
kiehere ati gutiri hindi ire camania no riu level crossing ni haria cieri ihitukanire ground level teo ya Morendat mahitia mokagira riri double speak kariu matina tengera kunyita dereva uyu wa Kenya Pipeline no ni matengerire kunyita wa Umuina niki tondu ni corporate to corporate matikorwa no nimeka mahitia no matikorwa tondu na tariu ndahura thimu gwa Kenya Pipeline kikimera pole ri ni ndamerire mahitia ni mareri ti mandereva wao uguo matikareke dereva wao aharasu actually ngihura ndamahuragira kumera pole na ndimere rule 282 to rule 290 yugite nireri ikwagirire guko protected hau nigetha bathi ndigakuhiririe reri riria mugithi urahituka na maki understand riu nona ringi ako na gitumi kiaje kiugo nigetha tutigatengere kuga dereva bathi no rari na mahitia ni angirarorire dereva wa ngari ndakoragwo oi haria level crossing iri dereva wa mugithi niwe uwi haria iri tondu nio route ithu twathomithagio nginya raini umithome by mileage ati ona ungiko ndumaini na tawa wa mbere ure no uguthie na mbere ndumaini tondu uramenya haria uri offhead no we ugitwarithia ngari ri ugithie na barabara ringi utari wathira ringi ri ni ukoragwo uwi haria level crossing iri wagirire wa mikuhiriria tondu ti watho wakwa nie kumenya haria no ni watho wa reri na kumenya haria barabara hitukire matikaringe ngari we ukuhagiririo gakora kibao kihana uguo kiandikitwo level crossing no gakora bump no ga slow down kabisa na haria hatari protected ri ugakora kingi utanakinya mita magana meri utanakinya hari reri ugakora kingi kiandikitwo stop urugame kabisa urore uhakikishe ndurona mugithi we ni wagirire kurugama piu no na mugithi ugiuka handu hatari protected rule 290 ni yugite ati dereva wa mugithi aheo warning order kuga urathi kilomita 247 ni ugukora level crossing itali protected slow down to 5 kilometers per hour mugithi asruwite piu ginya ahakikishe gutire ngari irakira ahurite ho ni piu akitie tawa akuhiriria ona ngari cia muonari angiona itiramuona no iroika hitukite arugame akodari na assistant aume anyitire ngari icio bendera mutune ginya ria ritigire ni cia rugama ciothe ahaice ahituke akwari na assistant ya murugamiria nona ni sheria cia isafeguardite barabara muno no ni cia ignoirwo riria reri yathirire ikinyihiririka ikiyu igiporo igithira igitiga kufuata sheria ikiandikwa andu matathomithitio tani na riria bathi na marori cia ingihire muno igitunya reri wira ri reri yahanire ta yakua kana kihana ta murwaru rukuguo nikio urona mugithi uyu ri mbere uraringire bathi o so easy ri tondu riri dereva bathi no ukonda erika kuona mugithi agukituka thutha mieri mingĩ kuguo ona hakiri ciake itirarire kendore to kuone handu haituka migithi every 20-30 minutes ona kewe mwenyewe ni angirakoretwo oi hapa kuna kuaga hatari no to migithi tariu iria yathiaga Naikuru hindi yo itu yari migithi ta 30 muthenya kuguo ni ahitukagira hau migithi mingi muno maita maingi umuthi uno ukona Naikuru guthia mugithi umwe thutha wa thikũ 2 ka 3 kuguo muhitukaga mutari hindi handu murona mugithi no umukorereire kibahati mbaya nikio ronire ona ongirora mugithi ucio hari uratindikire ngari yo ri ka distance kanini muno to still riu mugithi ya riu nditengagira ta uria twatengagira to rerio nayo ni atwikire very weak ungirora reri citu riu itire kagoto
ikoragwo ndoro-inĩ no reri njega ikoragwo na kagoto ikoragwo ihumbiritwo na kagoto biũ atĩ ona ndũngĩona thiriba rĩu nĩkĩo ũrona mũtino ta ũcio woneka rĩ reri ĩgakira ĩgacoka ĩkandĩka thutha wa thikũ ithatũ ĩkandĩka karaitapu ĩkauga atĩ andũ maikarage chonjo mũno makĩhĩtũka level crossing na makarora mũno no nĩwona ndĩnauga kũrĩ indo etekĩrĩte. I'm tempted kũrora kana hihi he kaũndũ mandĩkire gũkũ nĩ mandĩkire na ndigagacokia ndiramena nĩ mahĩtia mao tondũ nĩo maragĩrĩire gũkorwo mekĩrĩte mbu mandĩkire makiuga atĩrĩrĩ statement on accident at railway level crossing in Naivasha. An unfortunate accident occurred this evening involving a train and a bus in Naivasha at a railway level crossing. Kenya Railways mobilized an immediate response team that worked with the police to evacuate the injured to hospital. We wish to extend our sincere condolences to the bereaved and wish quick recovery to the injured. Motorists and the general public are advised to take caution when crossing the railway line at level crossings to avoid collision with approaching trains. If you read as a normal mwananchi, you will gwĩciria reri nginya nĩ ĩramũthaitha mũkĩhetũkĩra hau mũkue wangaribu but nĩ twĩra atĩrĩrĩ twaga mũndũ ũgũtũthaũthaũrĩra atwĩre atĩrĩrĩ kũkũ gũthũ angĩ ningĩ matũmĩo kanyamũ ta gaka yes thiĩ harĩa Njirũ nĩwona hau Njirũ police station ĩkoragwo thitiho reri yumĩrĩire kiuma Dandora reri yumaga kĩrĩma-inĩ ĩgoka ĩkorete level crossing straight na hatirĩ baria hana gũthwo mbathi maita maingĩ mũno na harĩa Gĩthũrai ĩkĩrĩire kwanja na Gĩthũrai gũthiĩ Kimbo ĩkĩrĩire barabara igũrũ nĩ ringaga ngari mũno no kĩũndũ gĩkĩ mwaciumire atĩrĩ rĩu nĩ right of the way ona no maciumire ũguo magĩtigana na ciria ciao tondũ no ngĩthikĩrĩria ũguo mauga rĩ mauga mũkue Wangaribu no ũragĩtuĩka Mwangaribu na ndũĩ harĩa level crossing ĩrĩ we ũtwarithagia ngari ũrorete rĩni ĩrĩa ũrathiĩra tiguo na kĩndũ ũrendwo ũmenye wonagio kĩbaũ hangĩkorwo hatarĩ kĩbaũ tareke rĩrĩ kuma twamenya nawe nĩ ũtũmĩte ngĩ na interest nene mũno na reri na niĩ ndiĩ na ũru Kenya Railways mũmenye ndiĩ na ũru na inyuĩ but no nginya twĩrane ma because tũtige kwĩhithaga kĩũndũ gĩekĩka nĩgĩgũthuthurio nĩtũgũthondeka kamĩtĩ ya andũ 10 hapana rĩu nĩ tũthiĩ twehereire maũndũ macio. There's a page ĩtagwo Motorist Association of Kenya na nĩ yandĩkire post na ngĩmĩthoma na ĩgĩtagi Kenya Railways ĩkiuga atĩrĩrĩ at Kenya Railways Kenya Railways is to blame for the 8 deaths and those injured by yesterday's crash in Naivasha accident. Many tracks in Kenya have been refurbished after years of neglect, yet many others remain unused. This has caused confusion among motorists who often assume the lines are no longer operational. You see? Only to be struck unexpectedly by a fast-moving train. In the 1970s and 1980s, railway crossings were equipped with barriers and staffed by wardens who would open and close them for safe passage. Today, even the busiest crossing lack such basic safety measures. A glaring example is the dangerous Githurai. It's a dangerous Githurai 45 crossing at a bend. Mweki, Dandora, Molem Road, Gilgil, etc. Kenya Railways appears to no longer prioritize public safety. If barriers are unaffordable, then at the very least, proper warning signs should be erected and maintained, or a marshal holding red alert for trains. Sometimes running without lights or adequate warning horns will hold Kenya Railways chiefly responsible for the negligence that has led to tragedies. We demand that Kenya Railways be held accountable and that it compensate the families of those killed as well as owners of the vehicles damaged in incidents such as the Naivasha Moredat crash and all others at crossing without barriers or proper signage. We call on the government
agitariria so ngwiciria concern aria riri kiria turaria maritia kiria turaria so definitely there are institutions already Kenya cioe reri deprioritizaga safety ya muingi tekinyia andu arekue na ngimandikira ngimera uguo mauga nema na ni da support na ngimatumira ruru 282 to ruru 290 methomere nigetha marealize ati uguo marauga nema na gutikagie na harassment onemwe kuri ene bathi eno omagwetwo Kenya Pipeline tondu ti Kenya Pipeline ti dereva wa bathi wale na mahitia hapana ni reri ina mahitia ini dona response yako yes the association is very right. Rules 282 to 290 of the Kenya Railways General Rules of 1984 states that it's the responsibility of Kenya Railways to protect a level crossing using manned barriers or electric operated barriers if a level crossing is not protected. The train driver shall be issued with a warning order indicating the mileage, and that the train driver must blow the train whistle from whistle board positioned 440 yards, slow down to 5 kilometers per hour, and in case there is heavy traffic, stop the train, the driver's assistant alight, hold red flag until all vehicles and then signal signal the train to pass. This didn't happen and there is no signage. Wow. Hey. Liwo ngirora ri. Ni twagire na myth atireri onenge igikuraga ina mahitia ni worira. Mudugo andikite as big as the train is some drivers can't see the danger and move faster competing the train. This morning in Embakasi the train is coming and some couldn't wait for only 2 minutes. Was also crashed as well. Patience with drivers is key. Caution to be taken while crossing is okay, but guciria kekeria aragiria kuga ni atiriri korwo mawatho macio mangikirwo ri hothie kekeria statement yo yake ri maita maingi matereba ni menda au compete na mugithi tondu ni marenda makomakira nona no ru rari ngiko ikirite mawatho ri na matereba mamenye ni kuri mawatho macio ri. Because you see what Kenya happens, there is a lot of ignorance. Atire ithe matraba menya gutire mundu ra control. Na maona mugithi ucio no ndera mahinda ni gukorwo ndakira. No reri gituika serious. To ni we damage irie ku happen mugithi wa gutha ngari itu. Maguo ni gwikira mawatho. Nigetha ndereba wothe agikira hau. Ni ari menyaga onde kuraihu. Hana no ndirugama. Na maya ni mamwe mama watho maria Kenya matarugithie Tatu City. You know, I was there the other day. I was shocked to realize I'm supposed to stop on I kora gutire mundu rakirira zebra urugame. I should. It's a requirement. Yes, a If requirement. I don't, if you I will be fined. Yes. So, iyo ichole tu hau ni zebra na dukani kinye. Wabe urugame ihituke. Yes. Nikyo yetagwo zebra crossing udukaci umunira ini ichole tu hau. Yes. Actually reke twariema. Thini wa Kenya ri inyamuchi twitaga accident ri ni biacara kuma farafara guka reri guka ndege nona ta muthenya ucio kwagwire ndege na reri na mugithi na ndui ni biacara tuiginoaga sheria ciothe cia farafara na reri na ndege nigetha tuthondeke biacara ngukuhe example andu 90 makwite in 4 days thini wa accident cia Kenya ri iyo ni biacara njega muno hari borithi to ni gwetia hongo nyingi mnafanya jari mingi sana leta pesa tu ni biacara nene muno hari ministry to ni kuruta sheria njeru na itigo tieru mnamwirwo na license ni mukuri ni uringi na muri giri ni biacara njega muno hari mathibitari tondu madagitari ona kawaringwo ni mugithi kawaragwa na ndege woka haha consultation fee we urathondekwo haya treatment ni besha njega muno kuri aria mathondekaga mathanduku na mogu ni ithuku maga muno. Kenya tukuaga andu juga tukuaga andu 15,000 every year from road carnage, because what is an accident?
An accident is an occurrence that happens so suddenly out of human error. Itali human error ndungimita accident. Sure. To ni mundu wa cause. Mundu ucio ni kieka ni ku underestimate speed, ni ku maintain gari, ni ndari na driving skill, ni overloadire gari, do ifara, no igwa mahetia maya mothe maroka na itumi. No mugacoka makanino na kaundu kagwega muno keragwo atiriri uria tugire ajali haina kinga ndungigiriria na nikiona reri enda guthondeka ona ndingiragiriririe bathi ringo no igwa ni cheria cia yabuja haya riu ucio ni urekekire uguthirira hau what is the way forward uguthirira hau tondu riri ndoigwa Kenya Railways ni agiteithirie andu maiva kwitwo na ihenya muno no ndingiateithirie gurehe baria matana iva kwitwo tondu ni biacara ona kuiva kwitwo ati kugia na mundu wona hahe na mahitia maito okay rectify ni undu wa rucio no Kenya Railways ikegatha muno ikaga ni ithu twaria mbere gukinya hau na andu aria makiwire tukimariukia na tukimachokia bathini na magithii na mbere na thabari. That is the arrogance. Tuikaga maundu maya tukimenyaga. Ti atireri ndio imole date hatire na baria. Ni oi no riria hari rigwo bathiri ni mari andika allowance ya guthie wira utuku. Na maandike allowance ya kuevacuate andu aria makua. Na yo Kenya Pipeline yuke yuge pole ni tukumateithia na mbeca cia kumathika tuguteithia family. Kugu ithu twendaga riri ogweke kondo ri tuge tugwika atia na tukuhuthira mbeca cigana tukuhuthira milioni 20 no iria igukinyira andu aria ni milioni 4 16 tukugayana we thie na 5 ni ni mundu uci thie na 8 uria no amoko athie na 200,000 ndakauge. So we manage by crisis. Actually road carnage thini wa Kenya ni intentional. Andu a 15 makuaga ndauga ni biacara na ni biacara nginya kuri insurance maugire Subaru ile rihaga goro insurance to ni ragwa muno mugaga bathi ira kuona chuma huthu nigetha cia kuona chuma nyumu nigetha yagwa ndika komerea ndika hinya ndu bathi itakiagirire kugwa tariwo ni mundu uria waririe hau mundu uria waririe media hau more that augire bathi ni briki thirire no ndauma ndereba amenyire na kibathi ni thirire briki na bathi ndiagirire guthira briki tondu tukaga na itumi njega tweka uru na tunithu tuhete taini ithua nene ya MD we did it tariwo na ndarigirwa atiriri accident ici cia haneka nyingi uguo thina wa thiku inyari ona thiku ya gatano minister wa transport ndaumirite kuga undu na agirire gukwari sainite tiguo to ni mahitia mau bathi ya Githumo ni mahitia ma barabara hingo ciothe ona reri handu hothe hena kindu gitagwo curve yagirire kuinama na thiini ona kibikibi agikuwa inamaga na thiini akihura kona niguo reri ikihura kona twa mainamagia na thiini nigetha centrifugal force ndigagwikie nja no bathi yagwire tondu barabara inamite na nja kuguo uritu wa bathi ri ukumenga ura nake na makauga hau ni hagwaga ngari maita maingi muno to barabara ti njega haha naho ri no igwa riu akone ta Githuraini marauga ni haringagwo ngari maita maingi muno ni mugithi no matiukaga na solution mukerwo mwimenyerere urakimenyerera uyu mugithi uri ukatha cigana thina uyu ni witu na ngwiciria tutiri kiha ya kuraga andu tondu ageko mundu akwa ni ha ukiuma tubeca ri we ndukio tubeca na uge sori itigo tuhana. It's very sad ni buku ici ciakwa cio thi ndaumire nacio kwa reri ndiciga ngoragwo ndicigite nyumba ngimenyaga ati thini wa Kenya road carnage tariu barabara ciagire accident nyingi muno uguo riria reri yathirire tondu reri ya replaceirwo ni marori ni gwira ni kumaga marori 3,500 Mombasa o muthenya magiuka Nairobi na 4,000 magikuruka guthi Mombasa. Kuguo ungirora road occupancy ya tureni twiri ina marori 7,000
marathi na speed ya igana 80 70 60 mbere ni interruption ijuru muno ya traffic ku muki overtake mukahurana muno no mirigo no yakuagwo ni reri tene reri ikirio ithire nigetha andu magure marori reri athukangirio nigetha aria mamiranaga mbeca iria maiyaga magure rori bathukumage mbeca icia rio ni nyandikite haha na ona ithe wa Margaret Kenyatta riria ri MD wetagwo Gakui 1969 ni amandikire akimera mware karori cingihe inine reri rori nicio iri muriaga bara tondu iguthondeka kindu gitagwo traffic congestion ire igutuma guthii atia ngari hurane muno iki overtake na koguo reri itindaga iri aindo ithia megithi tariu SGR ithia megithi 6 muthenya no farafara hindi yo kunyitanite uguo ati ugikinya junction ya Machakos jamu ikambiriria hau niguo niki na reri iguru gutire jamu kwa majamu ni amarori ethi kuigire mai mahiu we are in a crisis but we manage by crisis we don't manage crisis tukwira reri atiriri consider safety na spend besha wega besha iria maikagia mihuko ri ciagirire guthondeka nyamu ta ici ri barrier ta ici ri machihuthire ihuthondeke barrier ta ici ma save lives matiga guthii kugira maiti hau mariingirwo na ona wenyewe memenyerere muno tondu na migithi ino mararani ri ti save ta mugithi umwe no uguo muthi una igwe no waraga andu 200-300 ni tondu ti save ni marekereirie raini matiminteinaga ciongo ta riu kiongo kiu kiraringire mugithi ucio ni ndigitwarithitie ni 9325 ona wakirora kina giko gitiri kihakwo rangi ni giko tikihake rangi ona na kurungu ni githondeke reri yukire na yaremwo ni gukua mirigo na andu ikue piu turiganirwo nio mugundeo no huthuguru gwa karami tondu nako reri ino yumite Mombasa na eturaga iri aindo ni ramiakirwo hau ri no ko ni tungininite congestion on the traffic na ni gukua tondu riri in case barabara ya Mombasa yaramie twike rini ithatu kana igire ri urithia Mombasa na SGR na mathaa 5 na ni guthii na bathi ina gite comfortable ukira mugithi na mathaa 3.5 so they are also in danger as much as they are putting us in a lot of danger they are also in danger of competition and change of technology. Well, thank you so much ndio wa knowledge yo rimwe nitwenda kwaria tondu andu matiui na twendaga mamenye na andu makoretwo magiturumirira ni njui ni mambitie kugia na umenyo nigetha wona kaundu kahaneka Kenya na ngari nyingi iragwa there are some standard they have a lot of ona korwo kwina mathina ma bara na ki kuria hetokeire bara uri ungiendia kumenya kana ngari yo ina thina oiraga 50 na mirekereria so interest ya Kenya othe kuma ndege megithi ngari fatane guthondeka mbeca about safety mariganirwo ni ngucikinyia hau na ndinacikinyia hau ati to niho muico ni njo no tuge na cikaro ingi nigetha rerie tuigue turenda mutuigue tundu kuri andu marona na makamenya hau ni mwahitia but tumukurire maitho muno tondu tocio kahetoka no gathie mukagwikira barriers ta icio tugoka kwaria ndeto icio ninge kwahanika mutino ungi kautakikia na ari kamwe kwa reri kangehota kuona kiu turoiga no ndu ucio wikike tutiri akenu ngai ni muhoke kuma undu-ini mothe na maria tungehota gukorwo tukigitira ngai ari korwo ari muhoke kinya makiria tondu tungikira barriers icio he mitino tukweheria tutikana meigua so ke turekire hau muthuriti Kimiti Kariuki wa Kimiti thank you so much neguka kugayana na ithue ugi tondu umenyo ni mwega muno makiria ona no ko kwi mundu rari kwareri na ndoe maundu macio waria haha
onake arakumithirie mutino akiuga no kiundu kia ungoma ndio tu Kenya Twatagia shaitani. Turagira mugithi ucio ni to ni mweri wa 8 na mweri wa 8 ni kugwaga ni kuri mitino mingi muno please Ngai aturirikana muno. So thank you so much. Niguo hena namba ya thimu ni undu wa mundu ungibatara ngana gikero nawe. Namba yako ya thimu ni 0727 068 453 0727 068 453 Gitagwo Kariuki Kimiti witu ni Nyeri. Okay, thank you so much. Good. Okay, na mahinda mega murori wa Barothi wa Thayo TV no we hota kwirorera tabarira iria twanagika nake tukite tabarira ndikanigire kani ithatu ino ni ya kana no wega ucithikiririe menya ma na guteithie matereba maria maratwara ma captain maria maratwara reri icio kamemegithio no wega mugathikageria shota ici tondu no korwo hihi uge wa miaka mingi yo ina hau kamere ndurahota kutambio ndiko turi koguo gakorwo ati ona rimwe ni maragituika ginya ignorant for such things koguo no wega gukirora so gukigena na mahinda mega murori wa Barothi wa Thayo TV thank you ni gucagura gutwirorera na muno makiria ukaga haha nigetha maundu ta maya matigakuhetukage ona we waigua kamuhwa gaka na ni ukuhiriria nene acio reke mamenye mawatho macio mothe twinamo buku twinacio micoro twinayo ni tuyo uria guthiaga koguo akorwo matiui no wega gusika assistance uthigia kumateithia twina andu mena ugi ungihota kumateithia kumenya niki kiu kiagwo ni gwikika na rimwe na riria thirikari irandika andu no wega ikandika andu mena knowledge ya guka ku provide solution not just making money providing solution so because solution ni turafatara ta Kenya na kiu nikio Gen Z by the way irageria kwari uhoro wake akwa mutiranyita Gen Z direnda kuga tu irenda actions by the way that is the only thing iratinde kwotwo ni Gen Z no riu matumare maraigwa ngari momena gathina die na uru itagwo Barothi wa Thayo ungena kunyita ni 0798008008 0798008008 ungena kuri na Express Terazo Center ni undu wa Terazo hii ni uraka haria hothe ungikorwo wina mwako ukomahurira 0798333000 0798333000 Tukurekiria hau. God bless you so much. Thank you muno makiria Engineer Kariuki Kimiti. Asante sana. Ntuguke gia road safety. Oh yes. Tawoka. God bless you. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it.